Ni hindi ya igongona ria mahoya gikaro-ini kia bunge ya Kirinyaga kiria gikurehete hamwe MCA ya bunge ino matongoretio ni Speaker Anthony Gathumbi hamwe na muthikabu wa kanitha wa ACK kaunti-ini ino. Mwaka muhituku ni kiagomeirwo ni njukaniro na ndugamano kurumirira ngucanio ciagomeire kaunti ino cia kuhagura gavana Anne Waiguru. So ithuĩ ta bunge ni ku make sure ati wĩra ũrĩa abunge maheirwo nĩ mwananchi kũmũrũgamĩrĩra gutetera haki yake ni ũkũrutwo na njĩra njega, na niĩ ta speaker wĩra wakwa nĩ kũhakikisha sheria nĩ yafuatwo maũndũ maya mothe magĩkwo. Ivumbi kubagirana gutengurana no kuma mũndĩ ndenda kwĩra andũ makĩrĩnyaga tũrĩ andũ abonoku tũbwerwo nĩ bishop maũndũ acio mothe na ndera kawanguya nĩgira motion ũcio indigakorwo gũ second tondu mawĩra arĩa tugĩte marutwo nĩ tũrona nĩ mambĩrĩrie kũrutwa, na hiyo ndio msimamo tumeambiwa na bishop tufuate tũrĩkitha barĩ ino wega na thayũ tutena pressure nyingi. Gĩikaro kĩa mbere ũmũthĩ nĩguo ndereti ya BBI ĩtemanirio bunge-inĩ ĩno nĩ MCA wa Kĩrĩtĩ na ũrĩa nowe mũnini wa Speaker Joel Wagura, rĩu kĩbarũa kĩnene gĩgĩtigĩrwo memba bunge ĩno. Nĩ twarĩkia gwĩka kĩndũ gĩtagwo laying on the table ya the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 ĩrĩa rĩu ĩgũthiĩ makinya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bunge itũ na nigetha ikinyirire mahinda mayo magutuirwo itua rĩayo. Kũringana na MCA wa Tembere Gadson Muchina mekwamba gũthomithio riboti ĩno mbere ya mathiĩte kũrĩ mũingĩ ũrĩa naguo kaheana mawoni mao. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 ĩrĩa rĩu ĩgũthiĩ makinya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bunge itũ na nigetha ikinyirire mahinda mayo magutuirwo itua rĩayo. Mwena-inĩ wake Speaker Anthony Gathumbi augĩte nĩ mekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũringana na watho maũndũ-inĩ megiĩ ndereti ya riboti ĩno, gũkũ nake mũthikabu Joseph Kibuchwa akĩũria mũingĩ wambe ũthomithio marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno no ti kũnyuithio matũhũ ma ũrĩa riboti ĩno ĩtarĩ njega. Tungetaka watu wafundishwe wajue ni nini iko kwa BBI ya ukweli na ambao itawafaidi. Ciĩgiĩ ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria cia kĩũteti, ateti nĩ morĩtio kwaga gũcogera mũingĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte bũrũri-inĩ. Oria matikaũgayũkanie Mũkenya, matikareke Akenya matuĩke makũrũa onyewe. Mwaka mũhĩtũku bunge ĩno ya Kirinyaga nĩ yagomeirwo nĩ ngũĩ thutha wa kwaga ũnyitanĩri gatagatĩ ka MCAs na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ meranĩire kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Tũrĩ andũ wega, tũrĩ andũ rĩu maretĩkia Ngai atĩ Kirinyaga nĩ kũrũgama na mũthingi wa kanitha. Gavana Anne Waiguru nĩ atanyĩtwo gũkarĩria bunge ĩno mũthenya wa rũciũ. Mwaka mũhĩtũku nyũmba ĩno nĩyo ya icirĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga yagarũrũkĩte na gũtuĩka kĩharo kĩa ngũĩ na mbara, no hĩndĩ rĩu amemba kaunti ĩno nĩ maiguithanĩirie kũruta wĩra hamwe marĩ na ũrũmwe nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wa kaunti ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.